Gitoi indo cia farm inputs nigite goro muno na ni iratuma nginya andu a Kenya makagiraga indo kuma na nja. Ukaigua andu matumbi marauma Uganda, gitunguru kirauma Tanzania, ukarigwa atiriri niki na Kenya turi andu eruteri muno na andu marimaga nakio muno, no ni tondu wa cost of inputs. Riu tunginyitanira na thirikari tuhote kubundithia arimi gutumira indo ici o mangihota kwithondekera micine yao, urimi no ucoke uria haria wari. Ta mahinda maria ithuĩ twari andu anyinyi ri tutiari na kindu ta ndawa iria ikuthika mahinda-ini maya, na indo iria twariaga mahinda macio twaheagwo ni aciari aitu ri ciari indo iria cioimanaga ona thumu, indo iria ihandĩtwo mũgũnda itekĩrĩtwo kĩndũ kĩngĩ na igakorwo irĩ kĩndũ gĩa gũteithia mwĩrĩ ũyũ mũno. Lima waweze kupanda bila kutumia madawa ambayo yanaleta madhara kwa mchanga, tunaziita toxic pesticides. Kwa hivyo kama wewe ni mnunuzi wa chakula, ni vizuri kujua chakula unayonunua imenyunyizwa madawa aina gani, yana madhara kwa mwili yako ama yana madhara kwa mchanga. No twende mahitukie policy iria igukugathiriria na igwikira hinya uhoro wa agroecology kana organic farming policies, na nigetha arimi aria meku makahota gukinyirwo ni andu a extension matari na guoya na matekumenya na makimenyaga ati ni undu wagiriire gwika.